Maya nimo matigari ma nyumba ya toro iria irikirie kuhia rucini rwa umuthi ya arutwo a Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology Jkuat iria ikiri mwena wa Juja mwena wa Thika Road iria irokire kuhia rucini rwa gukia o umuthi kuria kihumo kia mwaki uyu gitari kiramenyekana. Thutha wa mwaki ugukorwo gituthuka rucini rwa umuthi, maabitha a thima mwaki ni makorirwo magikinyia na njira nene na ihenya o toria kwahoteka na kuria magikorirwo magithara mioyo ya arutwo aria magukomete thiini wa hall ino iria yuikane ta hall 5 nao magikorwo magikihonokio na gutiri ono mugikorirwo ugikiguraga thiini wa mutino uyu wa mwaki kuria riu atongoria a cukuru uyu arimu hamwe na administration mathiete na mbere na gwika uthuthuria wao nigetha kumenya hihi kihumo kia mwaki uyu kiumire ku, hihi niki gicungiriirie horo eno gukorwo ikiumira mwaki na mwaki uria ukorirwo ukiumira mwena wa iguru. Nao arutwo aria magwikomete thiini wa hall ino ni magikorwo magikiuga o matinamenya hihi mwaki uyu kuria ugikorirwo ugikiuma, no indi mahota gwikorwo magithara hamwe na indo ciao, nguo ciao hamwe na mattress ciao iria cikiuma thiini wa hall ino. Uu niguo gukihana thutha wa thima mwaki ugikorwo ikihoria mwaki kuria arutwo aya makorirwo magigiikara matukanirwo makirigwo hihi ni atia magikorwo magigika makurora na kuona horo kuria magikoragwo magigikoma nirikirie gugikorwo ikicinwo kana igikimunda mwaki uria kurerikana matire maramenya kihumo kiaguo kana kiria gicungiriirie horo ici cigikorwo cigikiuma kana cigigia kana mwaki. No indi ni nguthi na mbere na gukorwo ngikumenyithia uria maundu maragithie na mbere na gukorwo magigeikara guku thukuru-ini wa Jkuat kana Jomo Kenyatta University in Agriculture uria ukiri guku mwena wa Juja Thika Road. Na mwaki uyu wiyumiritie thiku nini tu thutha wa riria thukuru uyu uragikorirwo ugihold graduation ta kiumia kana ciumia igiri hituku ni kurakiri na graduation thiini wa cukuru uyu ukirigwo hihi ni atia kuragithie na mbere andu makirigwo kana hihi uyu ukindi ukimubango wa arutwo magikiuga hihi ni magukorwo magigicina dormitory cia kuona ni hall 5 cinyitanite cikiri igiri kana hihi no uyu urenda wikorwo agigicina kana ona agikiangamiza arutwo kuona kukiuma na arutwo aingi muno horo ino ni nene muno na gukiri na gicunji kinene kia arutwo aria magikoragwo magigikoma guku. Ino niyo video ya uria maundu magukihanaga thutha wa thima mwaki ugikorwo igikihoria mwaki uyu guku thukuru-ini uyu munene. Murere guo niguo maundu makihana guku thukuru-ini munene wa Jkuat kuria andu mwenu irikirie gukorwo ikihia. Kihumo kia mwaki gitiri kiramenyekana.
Una imagine kutoka huko kuruka kutoka huko juu hadi chini. Hapo wameweka hiyo health services ya in case of unasomeanga huko? Like nimechomeka hivi zio hata siko ninasema ni hiyo yote. Hii na ile. Tufunge hapo mbele. Kuna kitu wameweka hizi tu ndo naona. We haya, sawa sawa. Okay.
Mirari yako na ndio maana makihana na huku juu. I think I should learn about this taxi. But not that you mean. Una avoid the contract kwanza. Kisha train masomo yake you will really because kama ni on the road of life ungekuwa Oh, believe it, there is Mirari guo niguo maundu makihana guku guo thukuru-ini munene wa Jkuat. Kuria ndomu ino irikire gukorwo ikihia. Kihumo kia mwaki gitiri kiramenyekana.
Hakuna mtu